Waaki wa ndemu ĩno nĩ maumĩrĩra ma mĩario gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na President Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda, arĩa mĩaka 3 mĩthiru metĩkanĩirie gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria cianeyumĩria mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka aikari a matũra marĩa mahakanĩte mabũrũri maya merĩ ciĩgiĩ maĩ. Kesses ni kati ya mabwawa matatu ambayo tulielekezwa na Mheshimiwa Rais mwaka wa 2019 mwezi wa Septemba, wakati tuliweka mkataba wa Moroto ili tuweze kujenga mabwawa matatu katika eneo hili la mpaka wa Kenya na Uganda. Minister wa ũkũria wa matũra Eugene Wamalwa ũrĩa ũtongoretie maobitha a rũhonge rũrũ gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya Waaki ĩrathiĩ na mbere, augĩte ndemu ĩno ĩrĩ na hinya wa kũigwo lita bilioni 1.2 cia maĩ na kũguna famĩlĩ itanyihĩire 9,000. Lililobaki sasa ni maombi ili Mungu atupe mvua na bwawa hili lijae likae kama lile la Kobebe. Watu wetu wasikuwa wanahama kwenda mbali sana kutafuta maji na malisho kwa mifugo yao. So and the area is well fenced to ensure that there is no disruption of the environment within the dam. Waaki ũyũ ũgĩkenererwo nĩ aikari a matũra marĩa mamĩkuhĩrĩirie, arĩa maugĩte thĩna wa mbere ĩkwamba kũmaninĩra nĩ ngucanio iria marikaga magĩthiĩ gwethera mahiu mao maĩ na gĩa kũrĩa. Tumeona saa hii kama hii dam imekuja hapa hakuna kupigania tena, kwa sababu sisi tumeenda Uganda kutafuta maji, tumepikana kwa majirani, lakini hata watu ya Uganda saa hii utakuja Kenya kukunya maji, kwa sababu sisi tumekosa maji, tumeenda kung'ang'ania maji ya magari moja upande ile. Tunatoka hapa tunaenda karibu 10 kilometers away ndio tupate maji. Ng'ombe yetu sasa inakuja hapa, hata sisi wa mama tunaumia sana. Sasa maji imekuwa karibu, sisi hatuwezi kuumia kubeba jerrycan. Aikari aingĩ a matũra maya mehokaga ũrĩithia wa mahiũ kũmahe umithio, na aingĩ marĩithagia mahiũ mao na njĩra ya gũthama. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.